ni ceceni ya Inooro TV. Maya ni mamwe maria tukuharireirie Inooro Hwai Ini. President Uhuru Kenyatta kuruguria muhiano wa njamba ya wiyathi kuma gicua-ini Ronald Ngala. Ken hagukura mihinga ya kunyihia ihenya ria ngari mwena wa Juja ni kuongerereka kwa mitino. Sako itiganete cia ngari cia ukui wa muingi guteta ni ugai wa thitĩnji njerũ ya muciĩ munene wa Naikuru. Gakena muno ni gukorwo nyitanĩire nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa metha ya mohoro ma Inooro Hwai Ini. Mũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kenyanjui, nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Na rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ arugũrĩtie mũhiano wa njamba ya wĩyathi kuma mwena wa gĩcũa-inĩ Ronald Ngala, barabara-inĩ ya Ronald Ngala kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũhiano ũyũ ũthondeketwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa Ministry ya Mathako na ũndũire, na President augĩte Ronald Ngala nĩ gatagatĩ ka njamba iria cianyitĩrĩire itemi rĩa mwanya mbara-inĩ ya wĩyathi. Mũciwandia wa Mũrĩithi nĩ ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma ũmũthĩ na riboti ĩno. Igongona ria kuruguria mubiano wa njamba ya wiyathi Ronald Ngala ritongoririo kiroko kia umuthi muciĩ-inĩ wa Nairobi ni President Uhuru Kenyatta. Ngala uri ni gatagati-inĩ ka njamba iria ciarũĩrĩire wiyathi wa bũrũri umĩte gĩcũa-inĩ na anjirio ũteti thutha wa kũingĩra mbunge-inĩ mwaka-inĩ wa 1957 hĩndĩ ya kĩrũgamĩrĩra gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ, agĩkorwo mũteti wa mbere gũtongoria rĩtana rĩa wĩiganania wa icigo ũrĩa woĩkaine ta majimbo ũkĩringithanio na thirikari cia matũra cia rĩu. Ithenya rĩake riumĩrire wega hĩndĩ ya mĩario ya Lancaster ĩrĩa yarĩrĩirie wĩyathi wa bũrũri na gatiba ya mbere. Mzee Ngala is remembered for his sterling service to Kenya as a nationalist and a strong believer in regionalism. Some of his greatest contributions to our nation's development include laying the foundation for devolution in Kenya through majimboism. Ngala ari gatagati-inĩ karĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro hĩndĩ ya ũtongoria wa President Jomo Kenyatta arĩ kĩama-inĩ gĩa KADU. Hĩndĩ ĩyo marĩ na mũtigaire Daniel Arap Moi, ona gũtuĩka Moi nĩ acokire akĩthamĩra KANU. Ngala akuire mwaka-inĩ wa 1972 mũtino-inĩ wa barabara. Mũhiano ũyũ ũkĩrũgamio mitaani kuma barĩa njamba ĩno ya wĩyathi yakuĩrĩire. Shujaa ambaye alijitolea hali na mali kwa sababu ya uhuru wa wananchi wa jamhuri hii yetu ya Kenya, lakini pia shujaa ambaye alichampion ile devolution ambaye siku ya leo wa Kenya kutoka kila kona wanajivunia. Mubiano ũyũ ũthondeketwo nĩ Ministry ya Mathako na Ũndũire. Minister Amina Mohamed akiuga makoretwo magĩtambũra njamba cia bũrũri na njĩra itiganĩte. The freedom we enjoy today was made possible through the selfless contributions of leaders such as the late Honorable Ronald Ngala, who delivered Kenya's independence and remained active in shaping the nation's political history.
Mubiano uyu uri barabara-ini ya Ronangala tauni-ini ya Nairobi ni wakathatu kurugurio thutha wa uria wa Tomboya na ungi wa Dedan Kimathi. Mubiano uyu uruguritio riri bururi urakungwira thiguku ya wiyathi muthenya wa rucio tariki 12. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Masi wadia wa Muriithi. Gikiro kiria murimo wa COVID-19 uratamba na kio guku bururi-ini ni kiambiriirie kwambata ithimi iria ikinyaneirio ihinda-ini ria kiumia kimwe ikionania kirugite kuma gicunje kia 1.1 harĩ igana nginya 3.2 harĩ igana mathaa-ini 24 mathiru. Muigana wa arwaru eru uri andu 202. Girafu ino yambiriirie kwambatira ringi riri urumiriri wa mawatho maria magathike ma kurigiriria gutamba kwa murimo uyu matakoretwo magikirirwo na njira iria yagireire na riri kuri no ugwati wa muthemba mweru wa virus ya Omicron. Ataramu wa maundu ma science magitengerania no thuthuria wa muhiriga mweru wa virus ya COVID-19 wa Omicron ugwati uria ng'etheire andu nduroneka ta urarikira meciria-ini maingi guku bururi-ini kuria thutha wa kuregerio kwa mawatho ma COVID-19 andu makoretwo magithie na mbere na muturire ta mariganeirwo kuri na murimu. Atongoria aria mari na uigiririki wa kuririkania muingi uthie na mbere kwimenyerera ni gukorwo murimu uri thiti kuga ni guthira uthirite utuikite mutugo wao kugomithania makiri ma andu hatari no rumiriri wa mawatho ma kwigitira kugwatwo murimu uyu. Kuringana na ruhonge rwa WHO muhirigo uyu wa Omicron nginyagia riu wonekanite mabururi-ini 57 na gicunje kia 46 kia arwaru aria monekanite naguo ni akuma gitaru kia Afrika. Guku bururi-ini ministry ya ugima wa mwiri yugite ni yekireirio thurimi wa ithimi cia arwaru eru aria maroneka niguo kumenya kana kuri naguo. And the chances really are that this variant, although it was identified in South Africa, may actually have been around in some of these countries even before that. It's only being discovered now because we have knowledge about it and the mutations. As far as we are concerned here in Kenya, we do have a genomic sequencing program, and we have actually been actively sequencing to see whether this Omicron has been picked up in the country. Maya magithie na mbere rekodi cia ithimi iria ikinyaneirio ihinda-ini ria thikũ 6 thiru muigana wa arwaru ukoretwo ukiambatira oro muthenya na noguo gikiro kia murimu gutamba kirathie kiongererekete mathaa-ini 24 mathiru gukioneka arwaru 202 makiria. Thirikari ikoretwo ikireire mihango ya gutigirira andu ni makinyirwo ni njanjo cia COVID-19. Mihango ino ikirutwo kuma mathibitari-ini na gutwarwo kuria muingi uri ta makanitha-ini ona kana magongona-ini. Nginyagia riu njanjo milioni 23 nicio ikinyite guku bururi-ini cia ikuhi ari njanjo muthemba wa Pfizer dozi milioni 1 iria iheanitwo ni thirikari ya Amerika. Hari njanjo ciothe njanjo milioni 8 nocio irikitie kuheanwo. Na kuona gukorwo mundu ahetwo njanjo ti kuga ndangigwatwo ni murimu, thirikari ikoretwo ikihinyiriria andu mathie na mbere gwikirira mawatho maria maige ma kwigitira. Ngiribotera Inooro TV ri turekwa ni Wangui wa Mwangi. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri uria noe muikariri gite wa kamiti ya kubanga mambura ma thiguku cia thirikari Ndagitari Karanja Kibisho augite mehaririria mothe ma thiguku ya Jamhuri ni mariku. Mambura maya magatongorio ni President Uhuru Kenyatta kiharo-ini kia Uhuru Gardens muthenya wa rucio. Basically we are here as our final inspection in readiness for tomorrow, and we've been here since morning, seen all the rehearsals, repeated some of them many times to ensure that they are flowing, and we are now satisfied as the National Celebrations Committee that we are ready for tomorrow. You can see for yourself that other than the scaffolding that will be down by within the hour, everything else is in place. Uhotani wa bara ya kuingata muthungu na muthia-ini bururi ukigwatira wiyathi waumanire na urumwe. Mibango na wiguithanio gatagati ka mbuto iria yari mutito yohithanitio na miuma yari magongona ma kirikaniro maria nginyagia umuthi no andu anini makoragwo mataukiirwo nio. Charles Gekuga wa Kariuki ni araneirie na amwe aria mari gatagati-ini ka magongona macio miaka meingi thutha ucio. Kiria maramutariria ni bata wa muma bara-ini ya wiyathi ende gutire umwirite magongona maya matabanagio atia.
Miuma iria yanyuirwo kuma mwaka wa 1952 niyo yanyitithanirie ruriri rwa Gikuyu na rukihita kuingira mutitu kuruirira wiyathi rutegucoka na thutha na rwari na wuiguithanio umwe. Gikuyu ri wa mumbi na Gikuyu wothe akukahewa andu othe ino engiri ni ya mutitu giki ni kindu githiini wa kindu na kingi kindu ni undu ucio ino ni rithathi ithiini wa kiano githiini wa tiri hindi onyitetwo guo igekirwo ndungikiko kimuko na ndunguri kiki ndungihota kuga tuke tuhe atumia muma matikae guthie na ngati na iretu matikahikio ni ngati tugigiuka guku tugiambia kuheana muma kuhe atumia muma ithui na ithui kwihita tuge ni tukuruira bururi witu kinya ucoke moko-ini maitu ri na tunywe muma ni undu wa kuga uguo ri ni mahitia mariku. Amwe ni mahotire guteithia aria mari mutitu kuingira kuri athungu na kumarehera matharaita ma bara maria mbutu ya wiyathi itari, na aria mahotete guthoma makihota gutaurira aria mari mutitu thiomi cia muthungu na gutaukirwo uria mabangagirwo. Tonya uyu no we haha akahuha biringi uria makamenya mega tagati magoka makoragirwo ha gatagati othe anake amagoka naya aya makoimira magoka makamoima na thutha naya makamatunga magoka makoragirwo ha magatunyo mishinga yothe na nguo ciothe magatunyo magatigwo hau ni undu ucio itungati ciarikia kuma mau yoima guku mutitu yathiaga gwakwa nigetha ndimere maundu maria majire maundu maria marenda na guku mutitu na wandu makoima ceceni kahua aciangi magoka gwakwa makamenya nete akurendwo thiini wa mutitu kiria kiabatananagia muno nete ni kwabatananagia kindu gitagwo mishinga na ni kwabatananagia marithathi na indo icio itingihotire kuonwo ni mundu oime mutitu athiaga cione no mundu uria wina kuria nja ni eguciona na akamenya uria ikuoneka. Aria mari mutitu nao makigia na migambo na cionereria iria ciamenyekaga ni aria manyuite muma na gutaukirwo o uria gwathiaga. Ndu manyite o handu muri ugakinyitwo na andu kinya mwisho ucio kanyitwo na andu kinya mwisho akiuga harambe tondu harambe okina 1948 mweri we 8 gutiari harambe kwari kindu getagwo ha he hi riu na tondu kimana mari kiu getagwo araro muruti ari muthigari ri aratha muthungu acokire akiumira oimira bara gacira akirora na njira agikora thigari irathie kahora to itimenyete niki akimera nduite na imana mari ciurite ngurumo eno akinori dathi ithano kuma githunguri ane ori dathi ithano agiuka gikinya ha mutitu gutonya mutitu akihura irathi. Ngerekano iria ciaheanagwo micemanio-ini na ruthiomi rwa Gikuyu igataukwo wega ni njamba ici nacio igathikagira watho wa atongoria. Tungiakihotire ruriku na ni wakigwa munene witu ni agioka ni agitwa murithio aria tugigika na tugigika. Ona gutuika aingi ni matoirie nguraro na ironda miri-ini yacio ni bara iria matungirio, amwe matingigeria kumbura maundu maria mekire kana makirwo, no ni makenagira itemi riao hari rugendo rwa kurehera bururi wiyathi. Bara itari kihoto na itari na gitumi ngona ne mutumia nganyitwo kuguru guku na guku ngakihuragwo na guku gwitu ngakinyagwo na kiratu ndikana ciere na uguo wothe ri Ngai ni athondeke ni undu ni ndanywete muma ngoiganie wira wa bururi wakwa ngatiga ndathie irima nendegethie irima tugaga tuturaga mutitu tikwegana tondu tuturaga mutitu turiaga ngawa na nyamu cia githaka
Ngai nĩ mũnene tũkiumĩra. Ona gũtuĩka nĩ manyitire itemi rĩao harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi na nginyagia wĩyathi ũkĩoneka, nginyagia ũmũthĩ matũire matetagio nĩ atĩ o matiagaire ithaka iria marũagĩra, no nĩ makenaga nĩ kuona njiarwa ciao rĩu ina wĩyathi, gĩthomo na ikahota kwĩgũrĩra ng'ũndũ iria ona mũthĩ gũkoretwo na ũtheremu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrenga Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na rĩu tũkwamba twĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũcokereria.